Kũragwo mwena thĩ. Andũ erĩ gũkua na angĩ makĩria ma 20 kũgurara mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Taru Kwale thutha wa mbathi ya Mash kũhũrana kĩongo gwa kĩongo na rori. Together, let us look forward to a new year filled with hope, progress, and shared prosperity. President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua kwendithĩria Akenya thigũkũ ĩrĩ na thayũ. Nĩ ngatho o rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wagaki wa Mũthoni, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na rĩu tũkĩambĩrĩria, andũ ana nĩ moragirwo kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ mathaa-inĩ ma thaa 9 hakuhĩ na ceceni ya borithi ya Buruburu. Ana aya arĩa mauma ngari-inĩ mũthemba wa Suzuki Swift kũrerĩkana mahũrirwo marithathi nĩ andũ moima na ngari mũthemba wa Prado na gũkua hau hau. Oho gĩcanjama-inĩ gĩkĩ ngari ya mũndũ ũngĩ ũrĩa nĩ mũikari wa Buruburu nĩ thũkangirio. Na thutha wa maabithaa a borithi gũkinya gwĩkinyia, ndereba wa ngari ĩno ya Suzuki kũrathĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩake, nao andũ acio angĩ atatũ mauma nja wa ngari kuonania nĩ mekũgeretie kũra no marathwo. Thutha wa ngari ĩyo gũthuthurio, maabithaa a borithi nĩ makorire gĩbandĩ kĩmwe na tũhiũ twĩrĩ. Mĩĩrĩ ya anaya nĩ ĩtwarirwo mocarĩ-inĩ ya City Mortuary metereire gũkũranwo nĩa, na oho ũthuthuria wa arĩa mamarathire nĩ ũrathiĩ na mbere. Ndaingĩra mũciĩ na nda na nda na nda na ndakoma no gwĩkinya thaa 8:30 ndahũrĩrwo thimũ nderwo ngari nĩ yahũrwo marithathi. Rĩu rĩrĩa njũkire gũkora ndagĩkora he ngari ĩrĩa ĩgũgĩkuĩte ici arĩa megũteng'eretio nĩ borithi na makiuma o hau mahũrĩtwo marithathi na magakua. No twagĩka atĩ ndakĩona ngari nĩ ĩhũrĩtwo marithathi ndacoka mũciĩ. Rĩu kĩndũ thinacara nĩguo borithi mokire, kĩndũ thaa 1 ũguo nĩguo borithi mokire na magĩkua andũ arĩa magũkĩũragĩtwo hau anake ana. Na rĩu ndakĩrwo niĩ no thiĩ borithi heo abstract nĩguo ngagĩke atĩ ngagĩ claim kwa insurance. Ngari yakwa nĩ ĩkũhũrĩtwo rithathi 17. Area itũ tũtikoretwo na any incident ya insecurity, ũmũthĩ nĩguo tuonire kũgĩire na ũndũ ta ũcio. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na riboti ĩyo kwa ihinda rĩrĩ. Reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ kwa ihinda rĩrĩ ĩgiĩ mũingĩ gũkorwo ũgĩthing'ĩrĩrio ũhoro wĩgiĩ gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Andũ erĩ nĩ makuire na angĩ makĩria ma 20 kũgurara thutha wa mbathi ya kambuni ya Mash ĩrĩa ĩkũmakuĩte kuma Migori yerekeire Mombatha kũgũthana na rori ĩrĩa ĩkumaga mwena wa Mombatha ĩgĩũka Nairobi mwena wa Taru kaunti-inĩ ya Kwale. Na kũrerĩkana rori ĩrĩa ĩgũthanire na mbathi ĩno nĩyo yuma mwena ũrĩa ũtarĩ wayo, ngari ici ikĩgũthana kĩongo gwa kĩongo. Mũtino ũyũ ũkĩte rĩrĩ maabithaa a rũhonge rwa traffic na kĩama kĩa ene matatũ cia ũkui wa mũingĩ na mwena wa Juja morĩtie ahũthĩri a barabara gũkorwo na ũbacĩrĩri ihinda-inĩ rĩrĩ. Andũ erĩ nĩ makuire na angĩ makĩria ma 20 kũgurara thutha wa mbathi ya kambuni ya Mash ĩrĩa ĩkumĩte Migori ĩgĩthiĩ Mombatha kũgũthana kĩongo gwa kĩongo na rori ĩmwe ĩrĩa ĩkumaga Mombatha yerekeire Nairobi gĩcigo-inĩ kĩa Majengo Taru kaunti-inĩ ya Kwale. Kũrerĩkana mũtino ũyũ ũkĩhanĩka, rori ĩyo ĩgũthanire na mbathi nĩyo yuma mwena ũrĩa ũtarĩ wayo na gũcũngĩrĩria ngari ici kũhũrana kĩongo, mũndũ ũmwe agĩkua hau hau na ũngĩ ũmwe gũkua agĩteng'erio thibitarĩ-inĩ. Arĩa monire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka makiuga ngari ici cierĩ nĩ igũteng'erete. Kuna wale wenye walitoka na wale wenye hawakuwa wakiweza kutoka, kama kulikuwa na mtoto mdogo alikuwa amefunikwa na kiti. Tumeng'ang'ana kuanzia kitu kama lisali 1.5 tuking'ang'ana kufungua hizo makiti ndo tumtoe. Tukifika mahali inaitwa Taru tukastukia tu gari imeanguka, tuka lose control, tukakuwa absent minded, ndio hapo tulibebwa tukaletwa hapa hospitali. Arĩa magurarire marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Samburu, no andũ ana arĩa magurarire nĩ matwarirwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Mombatha. Ametuambia sasa the best thing tuende hosi zingine. Tuangaliliwe zaidi. So from here tunataka tuende hosi ya Mombasa tuangaliliwe zaidi. Maabitha a borithi nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria wa mũtino ũyũ, makĩũria matereba gũkorwo na ũbacĩrĩri barabara-inĩ. We've gotten help from St. John's Ambulance, so we are transferring them out to Coast General for thoracic surgery review. The other patients had minor injuries, bruises kwa miguu, mikono, so we've stitched them, tumewastabilize, tumewatuma for imaging. At our facility we don't have x-ray services, so we have to send them out. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ kĩama kĩa ene matatũ na maabitha a traffic mwena wa Juja morĩtie matereba gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩguo gũthaitĩra mĩtino ĩrĩa ĩngiumana na ũtwarithia mũru wa ngari. Mwena-inĩ wake, kamanda wa borithi kuma Thika ya Ithũĩro Lawrence Mũcangi nĩarutĩire mũkana kũrĩ arĩa makwagarara watho wa barabara, akiuga rũhonge rwa borithi rũtikunĩra mahĩtia o mothe ritho. Kũringana na Mũcangi, wagarari wa mawatho ma barabara makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura nĩ ũndũ ũcũngagĩrĩria wongerereku wa mĩtino, rĩu akĩgweta ũnyitanĩri wa rũhonge rwa borithi na rũhonge rwa NTSA ta ũndũ ũgũthiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe rĩa mambura. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Na rĩu mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mũtumia wake Rachel Ruto nĩ marekereirie ndũmĩrĩri ya mwĩhoko kũrĩ Akenya ndũmĩrĩri-inĩ yao ya thigũkũ ya Christmas. President nĩ orĩtie Akenya manyitanĩre harĩ gũteithia arĩa ahinyĩrĩrĩku, na oho atarĩrie mwĩhoko wa mawega marĩa mekuonekana mwaka-inĩ wa 2024. Ihinda-inĩ o rĩu, Minista mũnene Musalia Mudavadi nĩ ahinyĩrĩirie mũingĩ wĩtĩkĩre kũhe thirikari kanya ĩmatungatĩre, agĩtũgĩria matua marĩa President William Ruto ahotete gũkinyanĩria. Arĩ thikũ 7 itigarĩte tũingĩre mwaka-inĩ wa 2024, mwaka wa 2023 nĩ mwaka Akenya aingĩ maragiritania na moritũ maingĩ marĩa maumanĩte na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Ndũmĩrĩri ya President William Ruto ya Christmas ĩkĩonekana ĩrĩ ya kũgeria gũcokia mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro. How many of you know why we celebrate Christmas? Mũtongoria wa bũrũri nĩ orĩtie mũingĩ weterere mwaka mwerũ na matanya ma gũtherema na ho kĩĩrĩgĩrĩro kĩa umithio na mawega, akĩũria mũingĩ wĩtĩkĩre gũtuga arĩa mahatĩrĩirio nĩ mũtũrĩre ihinda-inĩ rĩrĩ. May we reach out to our brothers and our sisters in need with a loving hand, a kind word, a warm meal, and other gifts and acts of loving kindness and goodwill. Together, let us look forward to a new year filled with hope, progress, and shared prosperity. Season's greetings, and may the coming year bring you peace, joy, and fulfillment. Handũ-inĩ hake, mũtumia wa President Rachel Ruto nĩ ahinyĩrĩirie Akenya kwaga gũkua na ũhũthũ ũrũmwe na maũndũ marĩa manyitithanĩtie Akenya, akĩonania mwĩhoko wa umithio thikũ ciũkĩte. As we celebrate with our loved ones, let's cherish the bonds that make us a resilient and vibrant nation. Makofi, makofi. Na mwena wa mũng'ethanĩro ũgĩthiaga na mbere na gũkĩrĩra matua marĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩkinyanĩirie kuma yaiyũkia ũtongoria, minista mũnene Musalia Mudavadi nĩ ateteire President William Ruto, akĩũria mũingĩ ũkorwo na ũkirĩrĩria. He knows that we must revive the economy. Anaenda kule. Tunataka William Ruto tufanye juhudi, tutekeleze wajibu wetu ili tuwe na walkover mwaka wa 2027. Successful leader is charged by the way he creates a process of succession. Hĩndĩ ya mambura ma jamhuri ciumia 2 hĩtũku, President Ruto nĩerĩga kwanĩrĩra kuma mwaka ũkĩte gũtirĩ mũndũ ũrĩbataraga marũa ma visa kuma mabũrũri ma na nja nĩguo kũingĩra bũrũri-inĩ wa Kenya. Mudavadi agĩtũgiria ikinya rĩrĩ, akiuga rĩkũgacĩrithia sekta ya ũgendi bũrũri-inĩ na oho kũmatia ngwatanĩro na mabũrũri mangĩ. Huo uamuzi wa President William Ruto, yeye amelenga kwa muda wa miaka 5 hivi, anataka turuke from 1.5 tufikishe 4 million ama 5 million tourists coming to Kenya. Na wakija, mahoteli zinapanuka, biashara zinapanuka, wakulima mazao yao yanapata nafasi ya soko kwa sababu watu wamekuja wengi. Mheshimiwa Musalia. Na rĩu a Kenya nĩ morĩtio gwĩthema kwĩingĩrania na ikeno itarĩ mĩhaka hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ nĩguo kũhonokia mbeca cia mahũthĩro mangĩ ta thukuru mwaka ũkĩte. Na ona gũtuĩka mambura maya mokĩte rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩthiĩte na mbere kwambatĩra, arĩa marĩ na ũhoti nĩ morĩtio kũgayana na arĩa mahatĩrĩrĩkĩte nĩguo gũtigĩrĩra andũ othe nĩ makenera mambura. Ngina wa Wandurwa na ndeto ĩno makĩria. Kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral, etĩkia marokire kũnyitanĩra igongona-inĩ rĩa mitha o ta mũtugo, na gũtirĩ ũtiganu mũnene wa namba ya andũ arĩa mekinyagia kanitha-inĩ ũyũ o kiumia. Kũringana na mũthikabu wa kanitha ũyũ Evans Omolo, rita rĩrĩ namba nene ya etĩkia kanitha-inĩ ũyũ matinaumagara gũthiĩ icagi-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkuruhanĩtio na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. There are quite a lot of people today compared to other days. It means many people have not traveled because they're saying maisha ni ngumu, we cannot travel, so we'd rather stay here and use what we have here. Omolo atarĩirie atĩ magoti merũ marĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩgathĩkĩra Akenya nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa macũngĩrĩirie Akenya aingĩ kũremererwo kĩmbeca. Coupled with our new taxations that we have had, the cost of living has gone a little up, and what we see this year is that life has become a little harder as you, as you, as you use taxis, as you, use, as you visit shops. Kenyans are mourning and crying, and you can definitely see that even in church. Kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica, Father Michael Disho aratarĩria atĩ namba ya andũ arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩa mitha ya rũcinĩ yuma nini ũkĩringithania na mitha cia mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. And this morning we had the normal masses for this Sunday. Although the numbers, people seem to have traveled, the number was not as huge as we expected, but the attendance actually was also good. But in the evening, because we have the Christmas carols, we are anticipating the number will be big. And again, tomorrow for us as Catholics is a day of obligation. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yake ya Christmas, Father Disho nĩ ahinyĩrĩirie Akenya gũtambũrũkia guoko kũrĩ arĩa matarĩ na ũhoti nĩguo kũmahe kanya ga gũkenerera mambura maya. It's all about sharing. And none of us can say we is too poor that he can lack something, he or she can lack something to give to the other people. My message to all Kenyans during this Christmas season is let's share love, let's share peace during this time of Christmas when Christ was being born. Now, the reason why I'm not going home is because I'll be working. Unfortunately, I'm in the aviation sector, so guys are traveling in and out. So I have to be there to coordinate people to have a safe travel from where they're coming from to where they're heading to. Akenya arĩa maraumagara nĩ morĩtio kũgĩa na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ na oho gũthima ikeno na mĩago na makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Let's not do things that will throw us off in terms of values, where we instigate violence, where there are things like thievery. Let's be responsible. There's so many things that young people indulge at this time. There's reckless sex around. These guys are drinking. They're doing parties. All those things, and the unfortunate bit is you will be answerable for your life in the coming 10, 15 years down the line. Ihinda-inĩ rĩu Akenya makĩũrio kũhũthĩra mbeca iria marĩ nacio ũrĩa kwagĩrĩire amu no kiumia kĩmwe tu gĩtigarĩte mbere ya thukuru kũhingũrwo tamu ya mbere mwaka ũkĩte. Spend meaningfully and know that there is school fees to pay in January. Know that there are uniforms to buy, there are books to buy. Do know that January is really long, so tusimalize pesa zote katika sherehe msimu huu. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandirwa. Na ona mambura ma thigũkũ ya Christmas magĩthiaga na mbere kwĩna arĩa matanahota gũthiĩ icagi-inĩ no nĩ marakũngũĩra thigũkũ ĩno ũrĩa mangĩhota icigo-inĩ itiganĩte gũkũ Nairobi. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Gĩcimo wa Kuria akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa mũingĩ ũrathiĩ na mbere gũkũngũĩra mambura maya mwena wa Kahawa Sukari. Gĩcimo, angĩkorwo nĩ ũranjigua. Thengiũ mũno Mũmbi wa Chege wĩ kũrĩa thĩinĩ wa studio A mũthenya wa ũmũthĩ arĩ tarĩki 24 nĩ Christmas Eve, na nĩ ngĩũĩ andũ aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ megũkorwo magĩkũngũĩra gũciarwo kwa mũhonokia, na ndĩ gũkũ mwena wa Kahawa Sukari, mwena wa Engen, kũrĩ aingĩ mũno matanahota gũkorwo magĩthiĩ icagi-inĩ gũkũngũĩra thigũkũ, no thĩinĩ wa nyũmba cia ikeno nĩ makĩnyitĩtwo ũgeni na njĩra nene, na nĩkĩo ngwendaga kwa ndagĩka ĩmwe tu ngũmenyithie ũrĩa rĩera rĩhana o tũgĩthiaga na mbere tũgĩthungũkaga mũciĩ mũnene wa Nairobi, tũkĩonaga andũ ũrĩa marakũngũĩra thigũkũ ĩno ya Kirithimathi, aingĩ makiuga atĩ mũrigo wa Januari nĩ ũndũ wa bithi na maũndũ marĩa mangĩ matikũhota gũkorwo magĩthiĩ icagi-inĩ. Ndĩna arĩa magĩtũnyitĩte ũgeni gũkũ mwena wa Comfy, Comfy mwena wa Kahasukari, na no wega ũtũgeithie ũtwĩre marĩtwa maku, ũkona we haha ndũgũ, ũtwĩre marĩtwa maku, ũtwĩre mũthenya wa ũmũthĩ arĩa matanahota gũthiĩ gĩcagi thigũkũ ĩno ya Christmas mũmaharĩrĩirie kĩ? Kwa marĩtwa njĩtagwo Stephen Mwangi na ndĩ mũruti wĩra wa Comfy Inn. Kwĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũĩ kũrĩ andũ aingĩ matekũthiĩ icagi-inĩ, twĩna indo tũmaharĩrĩirie gũkũ, indo njega na cia raithi. Twĩna kĩndũ twĩtaga ngũkũ special, ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo matumbĩ, ĩgekĩrwo chips, greens na ĩgakorwo ĩ ngũkũ nene extra large. Na hau nĩ tũkoragwo na nyama choma icinĩtwo wega biũ, marinated wega na fry pia twĩ nacio cia kũigana. Na hihi andũ arĩa matarahota kana hihi arĩa matanahota gũthiĩ gĩcagi, na rĩngĩ mũndũ e nyũmba thaa ici wĩ area ĩno no ahote gũka, mũmũbangĩire atĩa ũmũthĩ? Kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna one man guitar na maũndũ mangĩ mega, twĩna DJ mwega biũ ũkũhota kũ entertain andũ arĩa magĩrĩire. Haya, thengiũ, ona nĩndĩrona mwĩna mũini haha, na no wega atũgeithie, atwĩre etagwo atĩa na atwĩre aharĩrĩirie andũ kĩ. Nĩ njũĩ ĩno nĩ season yanyu, inyuĩ mũtikĩinũkaga, mũinũkaga Januari nĩ ũndũ wa gũkenia arĩa matanahota gũkorwo magĩthiĩ icagi-inĩ. Economy ya mwaka ũyũ andũ marauga nĩ nditũ mũno. Rĩu we wĩ tawe ũmenye ũraruta stress andũ matarĩ na mbeca icio nyingĩ, moka haha megũkora kĩ ũmũthĩ? Ha marĩtwa njĩtagwo Kĩambati Sam, ndĩ mũini wa ngita ĩmwe, mũini wa mũgithi, na nĩ tũhũcĩte mũgithi mũnene mũno gũkũ thĩinĩ wa Comfy, nĩguo tũinaga kuma Thursday, Friday, Saturday na Sunday. Twĩna mũndũ wĩtagwo Waithĩra kana Serasera, tũkoragwo na DJ gũkũ. Na Comfy nĩ mũciĩ mwega mũno, nĩ mũciĩ gwatu wĩna ũtana gũkũ, tondũ gũkũ ti kĩndũ ũngĩaga, kwĩna car wash gũkũ, ũngĩigua hihi nĩ waremererwo nĩ handũ nĩ ũgũkoma wĩigĩrĩre, wakĩona tũrĩ ho haha, ĩno nĩ Thika Road. Mũgithi tũhũraga mũgithi mwega biũ. Ĩĩ ũguo mũndũ ũtathiĩte mwena wa gĩcagi no oke mwena ũyũ wa Comfy Inn. Na hihi macambĩki aku ũngĩũmĩrĩria andũ na kĩ ta rĩu maragerera maũndũ maya, na hihi mũndũ wĩ mũciĩ ũngĩmwĩra oke ũmũharĩrĩirie kĩ? Nĩ tuge nĩ tũkoragwo na nyĩmbo cia kĩgoco, nĩ tũkoragwo na nyĩmbo cia country music, nĩ tũkoragwo na nyĩmbo cia rumba, ũguo ũngĩkorwo wĩna tũ stress nĩ tũhotaga biũ wega ũkĩnyua kanyamũ gaku okorwo nĩ tũmaĩ, arĩa makĩtwaraga kanyamũ gaka kangĩ, nĩ tũhotaga gũgũtwarithia wega na karwĩmbo kega kahoreru, stress cigathiĩ thĩ. Na mũndũ ndagakĩnyue atwarithie ngari? Ĩĩ, mũndũ ndakanyue atwarithie ngari, nĩkĩo watũma atĩrĩrĩ, ũngĩrigwo nĩ warĩo rĩ, hena room gũkũ, kwĩna accommodation, ũguo no wĩigĩrĩre handũ. Thengiũ mũno, thengiũ mũno Mũmbi wĩ kũrĩa mwena wa studio. Nĩ no maũndũ ũrĩa makĩhana, no tũgũthiĩ na mbere tũkĩhunguraga matũra matiganĩte, tũmenye andũ arĩa matanahota gũthiĩ gĩcagi, matinathiĩ nĩ kwenda, matinaga gũthiĩ nĩ kwenda nĩ ũndũ wa mũhuko ũrĩa ũhana, no marĩ o gũkũ Nairobi mũndũ angĩnina meciria na njĩra ĩrĩkũ na aigue atĩ nĩ akenerera thigũkũ ĩno ya Kirithimathi. Ngũcokie mwena waku Mũmbi, kwahoteka Ngai enda nĩtũgũcemania mathaa ma thaa 3 tũthiĩ na mbere na kũhungura kũndũ gũtiganĩte, no tũgũkorwo ningĩ tũkĩhungura nginyagia makanitha-inĩ. Mũmbi. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Hello, hi. Kwa majina naitwa Azia Nasenya. I'm a Cecilia from Pink Ladies Palace Star Times. My name is Doria Chege. My name is Pascal Tokodi. Kwa majina naitwa Red Branda. My name is Wanjiku Waweru. Inajulikana kama Ali Shahibu Utali. This festive season, I would like to wish you a Merry Christmas. Have a festive heart, have a joyous heart. Be in the festive season. Christmas is a time to be grateful for the blessings of the past year. And it's a season of joy, love, laughter, spending time with family. Nawatakia Christmas njema yenye fanaka na baraka tele. So Merry Christmas, and please keep on watching Pink Ladies only on Rembo TV Star Times. Merry Christmas. Mwah. Of my heart. Star Times. Enjoy digital life. Ongerera beti ya ciringi 99 kana makiria thĩinĩ wa application ya Odibet na ũgĩe na mweke wa kũhotana mbũri ya Christmas kana tigiti igĩrĩ cia gũthiĩ ndumo ya kũhinga mwaka na iheo ingĩ nyingĩ. Mimi nakwambia matrick zetu zote leo jo zimekataa. Zote zimeuma nje. Hebu leteni hiyo simu hapa, nitawafundisha mpaka lini? Ndio hiyo sasa, hii mwatuma kwa kila contact zake. Nimeweza. Ndio hiyo kazi kwako. Beti sasa. Ann, aki please nitumie saa hizi. Wanataka kuchukua simu yangu. Tuma haraka. Mbona wachukue simu juu ya fare? Sawa, wacha nikutumie. Beti, una sound different, uko sure ni wewe? Ama nyinyi ni wale mna swap sim card za watu? Oh, kwisha nyinyi. Na wa report saa hii kwa 333. Are you receiving unknown calls or SMSs? Stop. Jiulize, ni ukweli ama ni con? Report conmen. SMS their number to 333. Kameme FM na Kameme TV tunyitanĩire na Jamii Executive Gardens Mwea nĩ tũragwĩtĩra ndumo ya kũhinga mwaka in style. Mwago ũyũ ũkanjia wa gatano na Queen Vera Sidika, Chaos in the City na DJ Becky. Jumamothi nĩ kĩgwa kũhihwo mũrĩo gĩtongoretio nĩ First Officer Jeff Njoroge mena DJ Kariz na gĩkarurumũrwo nĩ the legendary Wangari wa Kambera, Wahome wa Maingĩ, Kĩgia wa Esther na Kariũki wa Kĩarũtara. Mwarĩ wa maitũ tiga gwĩtigĩra wamona ĩ. Narĩo kiumia tũrũgie mwaka in style na Diana Bahati na mũndũ wake Bahati Kenya. Mwaka mwerũ narĩo nĩ Family Fun Day kuma thaa 4 cia mũthenya, mwago ũgĩkĩrwo riri nĩ Willy Paul. Mwago ũyũ wothe ũrũgamĩrĩirwo nĩ Nyeri Computers na Jamii Pishori Rice, na kũingĩra mwago ũyũ wothe nĩ free of charge. Nĩ mwago mũnene wa welcome 2024 in style kũrĩa Sherehe Headquarters, Jamii Executive Gardens, Mwea. Don't miss out. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ, na tũgĩthiaga na mbere kũmũrĩka ciĩgiĩ mambura ma thigũkũ ya Christmas, mũingĩ no ũrathiĩ na mbere na gwĩkenia gũkũ Nairobi na kĩrĩa kĩnini marĩ nakĩo. Na ũmũthĩ tũcereire kũndũ gwa gwĩkenia Gravity Amusement Park mwena wa Bypass, kũrĩa andũ mauma na ihinda rĩa gwĩkenia na mathako matigani, mĩthako ĩtiganĩte, na matinahota kũhitha gĩkeno kĩao. Ũrũgamĩrĩri wa gĩikaro gĩkĩ nĩ ũrĩtie mũingĩ ũrĩa ũtekũhota gũthiĩ icagi-inĩ mekinyie gũkũ na gwĩkenerera. Times are difficult, true enough, but that is, it will never, there will no time that is going to happen that things will be cheaper. So what happens is you live within economical means. A place like here is pocket friendly. You can cut and fit your pocket size. What happens in a place like here, you can do an activity that fits your pocket, makes the family happy. What you're looking for is happiness in the family and more so the entertainment for the kids. By the way, kama uko na family, eh? Kuja tu na familia yako. Remember, itisha tu kuku bahati. Watu wao watakula washibe. Hakuna mtu atakula kitu kingine tena, watakula mzuri, ime mix of everything, unaona? So mtu akiamka tu pale atacheza game zake zote, enjoy na utakuwa umeshiba. Ikija kwa mambo ya machine, hatujawahi kuwa na incident yote ya kwamba mtu ameumia. Na tuna mashini nyingi mpaka upande ule mwingine in case of any spillover. Hizo mashini zote zimeletwa hapa kwa ajili ya kuangalia kuna family nyingi ambao hawataweza kwenda mbali kama Mombasa, Malindi, ndio wapate user friendly, wapate nafasi pia watoto wao. Na rĩu a Kenya no mathiĩte na mbere na gũteta kumana na thogora wa igũrũ wa indo, na makĩria indo cia kũrĩa. Gũkũ nao onjoria makiuga onao no ahinyĩrĩrĩku kuona kũrĩa maragũra indo thogora ũrambatĩrio o gwakĩa, magĩtigwo matarĩ na wĩki tiga gũkuithia agũri ngarama ĩyo. Maugĩte mwaka ũyũ ona biacara irĩ thĩ makĩria makĩringithania na mwaka mũhĩtũku, amu a Kenya mararĩra kũhatĩrĩrĩka kĩmũhuko. Wa Ngui wa Mũirũrĩ na riboti ĩno. Andũ erĩ nĩ makuire na angĩ makĩria ma 20 kũgurara thutha wa mbathi ya kambuni ya Mash ĩrĩa ĩkumĩte Migori Ĩgĩthiĩ Mombatha kũgũthana kĩongo gwa kĩongo na rori ĩmwe ĩrĩa ĩkumaga Mombatha yerekeire Nairobi gĩcigo-inĩ kĩa Majengo Taru kaunti-inĩ ya Kwale. Kũrerĩkana Na njuge mũhera nĩ ũndũ wa kĩhĩngĩca thĩinĩ wa riboti ĩyo. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩyo kwa ihinda rĩrĩ ĩgiĩ Kenya gũthiĩ na mbere gũteta kumana na ngarama ya mũtũrĩre. Nĩ thoko-inĩ nene ya Eastleigh kũrĩa maita maingĩ hĩndĩ ya mambura ta maya gũkoragwo na munĩko mũnene wa andũ makĩgũra indo itiganĩte ta nguo, iratũ hamwe na indo cia kũrĩa. Na mũgarũ na mwaka mũhĩtũku, onjoria thoko-inĩ ĩno marauga kumana na ũkunderu wa mbeca, mawĩra maingĩ marĩ thĩ makĩria na oho ngarama ya mũtũrĩre ĩgakorwo ĩkĩhinyĩrĩria aingĩ. Matarajio yetu by jioni wao wamekuja but you're not sure. Naomba kila kitu ishuke bei. Saizi kila kitu imepanda bei, hatujaona yani kama yani maisha ni ngumu kweli, si kama last year. Nduka-inĩ cia kwendia indo cia kũrĩa, onjoria maugĩte mĩtu, maguta na mũcere nĩ cia andũ maragũra mũno ona gũtuĩka no marateta nĩ bei. Amwe ao makĩinũka moko matheri nĩ kũremwo nĩ kũgũra indo. Christmas imebamba sana, yani makastoma kwa wingi, kila kitu anachukua kwa bei mzuri. Sana sana unga inatembea, mtu anapiga shopping, tunapeleka manyumbani. Kwa supermarket kufanya shopping nimeshindwa, narudi nyumbani kwa nyumba, bei ya vitu iko juu. Nataka president ushukishe maisha chini. Sisi hatujiwezi, watu wenye wajiwezi kama sisi tuwe na ile yenye tutashika. Narudi kwa nyumba mkono bure, watoto wakutakula nini? Kitambo ukiwa na 1000 utakuwa utapata trouser na t-shirt. Saa hii trouser ni 2000, 1800. Ya juu hakuna. Maisha iko juu, tafadhali wa Kenya, angalieni watu wa chini. Onjoria arĩa mendagia nguo na iratũ nja wa matuka makiuga gũtirĩ na agũri ta ũrĩa maratanyaga atĩ nĩ megwĩkĩra kĩndũ mũhuko hĩndĩ ĩno ya mambura, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mahinyĩrĩrĩke na njĩra nene, makĩongerera atĩ makoretwo makĩgagaya makĩria nĩ kũhurumũrwo nĩ maabitha kanjũ. Biashara zimekuwa too down, hakuna pesa. Serikali ya sahi kwanza imetufinyilia sana. Kama hapa Eastleigh kanjo wanatusumbua sana, hatuwezi fanya kazi. Tunaingia kwa barabara sisi saa 11 ama saa 11:30, hatuna pesa. Siku yote wanashinda tu kutukimbiza. Jamani, tuko na watoto, tutapata pesa ya kuwalea wapi? Wengine sisi wetu tuko ma single ladies, tuko na watoto, hatuna pesa, na hizi biashara ndio tunategemea. Bidhaa zimepanda, tunanunuanga Kamkunji town. Sasa bidhaa huko unaenda unakuta zile pesa ulikuwa umepangia zimeenda juu. Bidhaa zimeenda juu kabisa. Kama kiatu vyenye ulikuwa unanunua last week but one, unaenda unakuta zimepandizwa na 150, 150 hivyo. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Na riboti ĩyo ya Wangũi nĩyo ĩgũtũhingĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Tũcemanie rĩngĩ wona ciahanda thaa 3. Ũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Wangaki wa Mũthoni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Cheza kama